Ngatho. Kũnjĩtĩkĩria kĩ? Ka- Ũkorwo nĩ warũgire. Reke Nĩkĩ? nĩ ngũka. Aya. Tũcokie ngatho. Aya. Thaithathia Ngai thai. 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 Ithe witũ mwega mũthingu na mũtugi nĩ twagũtĩa rũcinĩ rũngĩ rwega rwa kĩrathimo rũrũ watũhe mwathani nĩ tondũ wa gũtwenda ona nĩ tondũ wa tha ciaku nyingĩ mwathani. Twĩna ngatho nĩ kĩo kĩa muoyo rũcinĩ rwa ũmũthĩ ona ũgima wa mwĩrĩ Kristo. Twĩna ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe kanya kangĩ kuona ndũrĩkanĩtie na ithuĩ. Ithe witũ ũrogocwo na ũrotĩo mũno. O haha mwathani nĩ kũrĩ andũ mena maruo ma mwĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ marĩ na nguraro cia mwĩrĩ, twagũthaithana nĩgetha wĩtĩkĩre kũmahonia, nĩ tondũ we nowe ũngĩoha nguraro icio mwathani, we nowe ũngĩhota gũcihonia Ithe witũ mwega. Ona nĩ kũrĩ magurarĩte ngoro mwathani, ũka nĩgetha oro nao mahonie Kristo, weka ũguo rĩtwa rĩaku no tũkũrĩtĩa mũno. Twaria kĩrathimo kĩa mawĩra maya ũtũhete mwathani, tũrogĩa na umithio mũnene ithuĩ hamwe na mwĩroreri witũ. Awa Ithe witũ thiĩ na mbere na gũtũgacĩrithia, ũtongorie makinya maitũ Ithe witũ mwathani, rĩu ningĩ ũngĩona ũru wothe ũtũhithe. Na nĩ thĩinĩ wa Kristo twatũkia Ngai Thaithathia Ngai thai. Thaithathia Ngai Thaithathia Ngai thai. Thaithathia Ngai thai. Thaithathia Ngai thai. Right. Good morning mwĩroreri wa Kameme TV, twakĩnyitanĩra nawe rũcinĩ rũngĩ rwega. Ũmũthĩ nĩ tarĩki 5 mweri wa September, tũkĩnyitanĩra nawe gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV. Good morning. Kiumia gĩaku gĩkoretwo kũhana atĩa so far? We ũkoretwo ũhana atĩa? Ithuĩ tũrĩ agima twĩ chonjo, twagĩkenera tũtirithanie nawe all the way nginya rĩrĩa cirĩhanda thaa 4 cia rũcinĩ. Njĩtagwo Agnes Nonsizi, mwarĩ wa Ng'ethe, ngaciarĩrwo na ngarererwo kũrĩa kaunti ya Kiambu nĩ mũndũ gwĩtwo Ng'ethe na Wambui. Anakoiga it is not good. To do a show alone. Tini nĩ management gĩbaro ũguo. But you said that. Maina kĩugo mũcera wa mbarĩ ya mũtaĩ merĩ mwathani ndo mwangi nake maina nĩ awa kuma kũrĩa kaunti ya Itang'a kũrĩa kaunti ya Murang'a. Ĩtĩkĩra gũtirithania na ithuĩ na ngwĩraga marona na makĩrĩ nduĩrĩro. Ngakwĩra kwaranĩria nĩ kwendana. Ti kũũtua. Oya. Kũhĩtũkĩra Facebook na Kameme TV Kenya. Kũrĩa kwa Xnet Kameme TV Kenya kana thĩinĩ wa Facebook ya Maina Kĩhumo. Agnes Nonsizi, twaranĩrie hau tũmenye wĩ mwena ũrĩkũ, gũtariĩ atĩa, warahũka ũhana atĩa. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa TBT. Ĩĩ, ũbangĩte atĩa ũmũthĩ? Rĩu nĩguo ngũkwĩraga he maũndũ, mũirĩtu he maũndũ no nginya angĩakorirwo ona angĩagirwo kuo mũno rĩ, ndangĩoririo kũhamba mĩtĩ igũrũ, kwĩ maũndũ atangĩatindia akĩũrio mũno nĩ tondũ nĩ yani, ndacindana na imwana gwĩka atĩa, gũtamba mĩtĩ-inĩ. No nĩ kũrĩ makĩrĩ na kĩheo kĩu oro nao. Oh, especially ũreranĩirio na rĩrĩ na imwana. Oh, yes. Tondũ niĩ nĩ ndĩ irigithathi na nderanĩirio na mũirĩtu, niĩ ndiareranĩirio na imwana. Yes. Rĩu now for you it is allowed. No rĩu he hĩndĩ ithima, he nyamũ ciĩtagwo ithima. Ithima cia gũthiĩ gũtaha maĩ. Ĩĩ, na ndakũririkanĩtie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na mũno makĩria ona Iria cia rũĩ kana cia kũgucia? Cia rũĩ. O kũgĩra maĩ Tiga rũĩ. irima. Okay. Ĩĩ, rĩu twĩtaga irima rĩa maĩ. Ĩ, o rĩu nĩ irima. Oh, okay. Rĩnjagwo rĩu atĩ Ũkagucia. Rĩu rĩ he njũĩ especially rũĩ rũratherera. Ĩĩ, na ndionire taranyitire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ wega. Na ũcio ndiekire ũguo ũrenda kuga ndiekire. Ĩ, ĩ. Ndiekire ũcio. Gũthambĩra? Ndiathambĩire, by the way I don't even know, ona thaa ici nĩ ndĩrebundithia Andũ arĩa gũthambĩra. matethambagĩra nĩ harĩ ũndũ ũngĩ mekaga. Nĩ ũrĩkũ? Marũgamaga kando yake nĩ ũramenya rĩu kũndũ kwĩna Rĩu bushes, eh? ona rũĩ ndiathiaga. Rĩu rĩ nona tũrũĩ-inĩ njũĩ-inĩ cio kũu ũguo rĩu namenya nĩ kũmerereire Ũkahitha nguo cia andũ arĩa- Aca, nĩ kwarĩ nyamũ ciĩtagwo njũrũri. Ndierũmithirie. No, I did it. Rĩu tiogerete rĩ, coka please. Nonaga ũrĩa mũthigari wa traffic akwĩraga pitia hii, oro ũthiaga na gũkũ, pitia hapa. Are you sure? Ndiege hiyo route, hapana. Honestly, no. Ndũĩ? I didn't know. How? What do you mean, how? Was it public information, guys? No, ndiakoririe mũirĩtu ndoĩ rĩu how not you? Nĩ ona ndokire kũiguĩrĩra ũndũ ũcio ngima-inĩ. I didn't know. Ni I didn't kũrũmithia. No, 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 no. Also, in fact, ona rũĩ ruo rwika enyewe gũthiĩ ni ndiathire. I didn't. In fact, rũĩ rĩ ndatwaraga my friends arĩa marĩ our neighbors kũhũra nguo. Na, Ndũiguire no, tempted? no, no, no. I didn't know. What do you mean? You cannot be tempted ũndũ ũtoĩ. Na rĩu haheragwo atĩ ũndũ ũrĩa mũndũ atekire mũnini. Oya thagiri. Ũranyona ngĩthiĩ gwetha rũĩ. Ũhoro ũcio kĩnyau ningĩ ũcokerie kĩũria kĩu no nĩ tũkũhorio. Tũkũhorio, tũkũhorio koguo reke ndige gwĩka atĩrĩrĩ, gũcokeria. No wega, nĩ ngwĩtĩkĩra. Nĩguo. Nĩ warĩkia ũhoro ũcio? Angĩkorwo Nĩ waiganĩra? Nĩ sawa, angĩkorwo nĩ sawa. Nĩ waiganĩra? Okay. Aya, rĩu rĩ tũke kĩrĩkanĩro-inĩ. Ah, tũtigĩte kiugo. Tũtigĩte Ah, kiugo. tũhe kiugo. Rĩu ũmũthĩ arĩ TBT rĩ, ngwenda gũkũria a trivia kana thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro nĩ rũgano rũrĩkũ, nĩ mũndũ ũrĩkũ wonaga ũgũchanga kana ũngĩũrio ũngĩenda gũtuĩka thĩinĩ wa Bible kũringana na tũrũgano rũrĩa tũheanagwo na nĩ kũrĩ aingĩ. Taũ. Ũkĩrora o ũguo gĩbara ũguo rĩ, nĩ mũndũ ũrĩkũ rũgano rwake rũnekaga rwĩ very interesting atĩ ona ũngĩũrio nĩ mũndũ ũrĩkũ ũngĩtuĩka no woe we. He mũndũ ũkoragwo ena rũgano interesting no ndingĩenda kuoya. Nĩkĩ? Nĩkĩ? Imagine Daudi araga gũthiĩ mbara agathiĩ kwĩrorera mũtumia nĩ akĩthamba. But that's how men have been. Nĩguo meroragĩra? That is not, What is that now? That is not shocking. You men are visual. It's how ũguo nĩguo gũkorwo wara. Ba, what is bara? Kĩndũ. Eh. Akĩrĩ guo kũhana. Akoragithia mũndũ. Wait, that one was No rũgano extreme. rwa Daudi nĩ very interesting. Tondũ? Tondũ kamwana kau nĩ menya karĩ kamwana oro ũguo, bogothari oro ũguo, kamwana thege Kaĩ thege. karĩ ũguo, nĩ karĩ kamũrĩithi ũguo. Karĩ kamũrĩithi. Kũrĩithia. No nĩ kamũndũ keĩtĩkĩtie mũno. Nĩ karĩ wĩra karutĩte kũrĩa ũrĩithi-inĩ. Mũrũ wa nyina atangĩahotire kũruta mbara-inĩ. Ũrĩkũ? Kũraga nduba. Ĩĩ, kũraga Kũraga nduba. mĩrũthi. Mũndũ ũcio ũrĩ wa kwĩgereka maũndũ. Yes. Kwĩgereka. Koguo ona mũtumia wene no arenda kwĩgereka. Nĩ mũndũ ĩĩ nake rĩu hau nĩho thĩna wake rĩ tondũ. Na nĩ nĩ acokire gũkĩgĩa na consequences. Ciarĩ njũru. Koguo merirĩria nĩ moru. Mwana nĩ acokire akĩhenerio. Rĩu koguo ng'ano cia Koguo Daudi nĩ wonaga e very intriguing. Daudi kĩrĩa nyonaga rĩ nĩ example ya mũndũ wonete thĩna. Thĩna ũrĩkũ? Kwĩyũmia. Thĩna ũrĩkũ? Imagine ũtũraga gĩthaka na mbũri na ng'ondu cia But baba. yakĩrĩ lifestyle. No na imwana ciake rĩ ciao cia mũrũ wa nyina irĩ mbara-inĩ icio no irio iratwarĩrwo ikarĩa kũu nginya mũrũ wa nyina arakĩmũnyarara watũtiga tũbũri tũrĩa twa baba tũnini nao. Nao. Ndũcoke ũthiĩ ũkarĩithie ndũtige kwĩgerera. Very nice. Mutha nake nĩ ũngĩ Ngai wa igũrũ. Okay, ehe. Mutha. What about Mutha? Mutha arakaraga Ngai. Oh, Mutha nĩ arĩ marakara. Arĩ mũrakara. Na nĩ ngwĩciria no niĩ ndĩciragia from ũrĩa hihi njũĩ nĩ tondũ nĩ atondoiraga. Nĩ arĩ, he was a stammerer. Na andũ arĩa matondoraga by the way nĩ marakaraga na ihenya. Nĩ monaga ta ũramaira. Ngwĩciria kĩũndũ kĩu kĩumanĩte na kĩrĩa na na ũndũ ũcio. Tondũ na rĩu nĩgetha agũthe ihiga rĩ, ngwĩciria to kũrakara. Nĩ kũrakara nĩ. No no menya ambĩrĩirie ha? Nĩ oragire. Ĩĩ nĩ oragĩte mũndũ na akamũthika. Nona so maũndũ mangĩ it's normal ta rĩu nĩ tu You can't be serious. What do you mean? I'm saying no maũndũ maya mara happen this they never happened even before. Na acio nĩ andũ makoragwo ũũ na Ngai. Koguo ona andũ arĩa monekaga ta me WhatsApp group ĩmwe na Ngai rĩ, mangĩka maũndũ mangĩ don't be shocked. Ũngĩuga atĩ no marĩ mawathe. Yes, they are human. No marĩ tũmawathe twĩho tũngĩ serious by the Tũngĩ way. serious by the way. Tũngĩ very serious. Ta rĩu tondũ ta rĩu Daudi rĩ, tondũ rita rĩu nĩ kũmbaga ũrĩa mũtumia wa Uria na akamũragithia akaragithia Uria akamũiga harĩa mbere mbara-inĩ na Daudi gũcoke atuĩke warĩ after God's heart. Ngai nowe gũcoka auge this was the man after my heart. Imagine. Ekĩte maũndũ mau mothe ekĩte. Imagine, rora. Koguo majaji ma gũkũ thĩ mahorere. Ũngĩ nake very serious ũtangĩmenya nginya ũrĩa ikaraga. No. Solomon. No ngũmenyaga no nĩ ũkũ ndũngĩmũtiga. Solomon. Tũramene mbia nĩ mũthĩ ndiraigua. Kwĩna mbeca? Twambe tũbande. Suleimani nĩ arĩ cekeri nĩ kĩrĩa no arĩ mũtongu. Na kĩ? As in ũngĩhotete kũiga andũ acio othe ũtarĩ kanyamũ. Exactly. Star 317 hash, wakorwo ũgĩkĩra cekeri gatagatĩ ga ciringi 70 na ciringi 1000, ũgacagũra between box number 1 and box number 5. Every box has some money iria ũgũkorwo ũgĩkĩhotanĩra. No ũkorwo wĩ mũhotani wa mbere, wa kerĩ, kana wa gatatũ, ona kana wa kana. No ndeto njega nĩ atĩ o gathandũkũ karĩa gothe wathura nĩ ũrakora cekeri harĩa thĩinĩ wa star 317 hash. Ũgacoka ũgatũma between 70 to 1000 Kenyan shillings, na ũgacagũra between box number 1 all the way to box number 5, na ũgacoka ũgakorwo ũgĩkĩ hotanĩra cekeri iria tũkĩrĩ nacio. Twĩna ahotani ana rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Kawa kawoka nao oka nao mũndũ ũrĩa moka nake nĩ Aca. kĩndũ ũkũhũthagĩra ngari-inĩ ĩyo. Oh. Rĩu nakĩigua Suleiman. Solomon. Solomon. Ah. And ladies in the Bible who intrigues you? Tũtanoka ladies rĩ, Musa, tũcoke Musa He hanini. Musa. Ĩĩ. Twacoka he Musa atia? Aragia na Ngai hakwa haha. Directly, one on one. Nĩ njĩriragĩria mũtũrĩre wa Musa onokorwo arĩ He mũrakari rĩ. asa, because also God is so powerful. No ririkana rĩrĩa erire Ngai amumĩrĩre. Okay, ti asa, ndingĩenda kumĩrĩrwo nĩ Ngai, no rĩrĩa amwĩrire rĩ, amwĩrire you can Ndũkarũgĩra kuona Ngai. Asa, he's so am I ready? Tondũ na rĩrĩa amumĩrĩre nĩ gwakanire mwaki. No although Ngai nĩ arĩ mĩena ĩrĩ, nĩ arĩ kagondu oigaga, "I am calm," ta kagondu, no ta kĩ, no ta nĩ mũrũthi, yes. So nĩ gũkũringana arakumĩrĩra wĩkĩte atĩa. Wĩkĩte atĩa. Na nini, 'cause Ngai kũmuona rĩ, Mutha maragia ũguo. Ĩĩ, one on one. Eragwo na nĩ kwĩ hĩndĩ erirwo athi ete ciana ngũcia cia Isiraeli, Ngai oke arie nacio, nĩ iremire mũno. Imagine. Makĩrwo metherie moke marĩre na Mwathani. Ũrĩa maiguire na monire rĩ, mamwĩrire, "Thiĩ warie, ũke ũtwĩre ũrĩa arauga." Yes, he's You are powerful. nake. He's powerful. He's Rĩu powerful. Mutha arĩ mwega. Uga nĩ kwarĩ na ladies. Of course there are ladies in the Bible. No wikaraga ũguo ũkona rũgano rwake rũgagwĩka atĩ Ndorokathi arĩ muma andũ. O ũrĩa wa Ndorokathi. Tabitha. Ĩĩ. No wetagwo Tabitha. Ĩĩ, no yo ũcio arĩ muma andũ, ateithagia andũ na kĩrĩa nakĩo. Arĩ mwega. Okay. No ũcio ũngĩ. Nĩririkanaga ũrĩa waremeire mũthuri wake, Queen etagwo atĩa, Vashti, akĩrwo akĩrwo na akiuga ndegũthiĩ. Ĩraugire ca ndagũthiĩ. Jipange. No handũ ndaiguire mũndũ akĩhunjia akĩheana rũgano rwa mũtumia ũcio. Akiuga atĩa? Kiuga mũtumia ũcio no korwo kaba ũguo atathire. Tondũ rĩu Esther nake angĩ akĩmenyekeire kũ? Yes. Ah, kairĩtu kau nĩ kega. Esther, oh, Esther was Rĩu gakũriganĩire nĩkĩ? Esther was amazing. Esther karĩ kairĩtu kega we. She was called for a time like that. Na arĩ mũthaka. Eh? Ĩyo. Ĩĩ, nĩ karĩ gathaka tondũ mũthamaki wa kendire agĩkerire ona gate pondo kwana makeup na hĩndĩ ĩyo. No nĩ maikaraga handũ kũndũ anga mathondekagwo magaikara we magekwo maũndũ nĩgetha mũthamaki Nĩ areherwo. gathondekagwo ko. Yes. No rĩu gatiathondekagwo ta yangĩ. Ĩĩ, karĩ kerĩ. O karĩ karĩ kĩrĩa. natural. Anyway. Nĩ kwĩraga natural. Team natural. Iyo ya Rĩu tia tuma harĩ ũ? atia misitu. Eh? Tuma harĩ ũ? Tuma he Esther. Na Vashti, ko Vashti ndaremire, Esther ndangĩ. Koguo o mũndũ wothe ũrĩa ũrarema rĩ, he No mũndũ nake ũrenda e mũrugire kũ-discover. nake mũbaciti rĩ. Athamaki a tene marĩ na mwĩtĩo mũno. Oh, marĩ na, okay. Nĩkĩo aremaga. Koguo rĩ, no korwo nĩ amenyire Vashti atĩrĩrĩ, arĩ wa no kabere. korwo nĩ amenyire atĩrĩrĩ, ndathiĩ harĩa he mũthuri wakwa na kwarĩ iruga inene nĩguo mũndũ arutaga ũtonga wa Wake. Vashti arĩ wa kabete. Nĩ kabere ka Nyĩrĩ. Oh, could be both. Nĩ Nyĩrĩ ka Nyĩrĩ nĩ gũtamũra. Aca, Nyĩrĩ ti gũtamũra. Matihũraga, Nyĩrĩ ti mahũraga. Kũmunya. Tene tũroya we mũtambo-inĩ tondũ nĩ njũĩ mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa Oh, oh, yeah, yeah, kwĩra. na ng'ano cia Aya, kĩrĩkanĩro. Na no andũ ara nĩ tũgũthiĩ, nĩ tũngĩathiĩ thaa rĩmwe, no nĩ tondũ wa ngathĩti. Aye, of course. Na We ndona mũndũ ũgwĩtwo Eston. Nĩ ũgũka ithaa rĩa kũhunjia tũhe ũhoro Serious. ũcio. Ĩĩ. Mũndũ gwĩtwo Wanjiru wa Ndoro mĩtambo-inĩ arauga nĩ twaraho marahoka thayũ wĩna andũ kũu na niĩ Atĩ ndarĩkia Dr. Kelvin Munene aiga atĩrĩrĩ, "Tuned in leo ni TBT. You look lovely, both of you." Oh, Thank thank you. you very much. Nawapenda sana. Asante. Ithuĩ twekaga brikicho kwanza hĩndĩ ya mweri wa kĩmakia Ĩni. thanwa. Kĩmakia thanwa nĩ nĩ ndũ. Karũngo athanwa auga atĩ ũndũ Hĩndĩ ya mweri wa kĩmakia thanwa. Kĩmakia thanwa. Nĩ ndũ ĩyo. Nĩ ũrĩa mũnene kana nĩ karĩa I kanini? don't know. I think, of course, angĩkorwo nĩ wa kĩmakia noguo ũrĩa mũnene. Kenya mbendikire thiga hakatũke atĩ hai maina season andũ a tene kwarĩ na bũthi mũingĩ. Thikũ ici kweri kwĩna Daudi na kwĩ Kwĩna Atĩ kwarĩ na bũthi. Nĩ githĩ ti bũthi ũyũ? Bũthi, yes, bũthi nĩ kũrĩa wa Bũthi irio. mũingĩ, Ĩ ĩ, thikũ thikũ ici ici- kweri kwĩna kĩ, kwĩna Madaudi na Musa. O nĩ kũria aroria, is there kwĩna Madaudi na Musa? Yes, the characters are still there. Masolomoni mo maingĩ. Masolomoni, no rĩu Solomoni rĩ, wake warĩ declared. No Solomoni. Masolomoni mamekwo nĩ No, mbonoko. no Solomoni arĩ mwega. No menya Solomoni. Daudi na arĩ mũndũ wa ngoro ya Ngai. Nĩ agiririo gwakĩra Ngai kĩgongona. Oi, Solomoni nĩ Solomoni etĩkĩrire Ngai. agĩtĩkĩrio. Yeah. Koguo- Even I saw somewhere Kenya mbe nĩngatheria Na ũhoro. ndũnarĩkia ta ta ta. Ũhoro wake? Hena mũndũ ũngĩ. Oh, Anthony araiga kuo mũno gacunga na mwana wa Ngati nĩkĩ gĩatũma njũke I saw somewhere. Eh? Nĩkĩ gĩatũma uge no Ngai nĩendete Solomoni mũno, regardless he did. Tamaka ndũngĩmenya matuĩro ma Ngai ũrĩa You, makoragwo you mahana. don't, you don't. Ithuĩ Kenya na andũ tũrothe maikarĩte tũkanjudge. harĩa gathero mũndũ igũrũ, Tondũ- angang'ania anga magĩka atĩa. Imagine mũthũ ona aremeire Ngai na arakarĩtie Ngai. Na Gaturu kwa na ũhoro. akũrĩire kwa mũthamaki. Koguo akua. What happened? Athikirwo nĩ Ngai. Oh. That's interesting. Nake ũrĩa Imagine. kĩambata na mwĩrĩ. Enoko. Enoko athire na mwĩrĩ. Ĩĩ. Rĩu imagine kana tũkamakũra tũmũrie how was the experience? Imagine na nĩ kwarĩ na ũngĩ wĩtagwo Korinorio. Kai nĩ ũmũĩ? Korinorio nũ kĩhumo? Korinorio nĩ mũĩ. Tũratherera kacabatara. Okay, fine. Honestly, no ũcio. Eha, maybe. Korinorio arĩ mũtugi mũno. Arĩ mũtaaro. Nĩ arĩ rĩtwa rĩngĩ. Ndĩ mũĩ Korinorio? Ĩ, Akĩrĩ Gĩthũngũ. ngumo ta ndegwa ndũike Ĩ, twarĩ ndegwa Gĩthũngũ. cia kwanyu iria Ĩ, Gĩthũngũ ĩtagwo atĩa na Gĩthũngũ? Korinorio ndũtaũre na Gĩthũngũ nĩ Who is Ngai. that? No, can you translate? Honestly, I'm serious. No, Korinorio rĩ ndarĩ mũkristiano ũguo mũno. What does that mean? Ndarĩ rĩrĩ ndũĩ kũrĩa andũ ta Arĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ kana kĩerũ? ĩ kĩerũ. Ah, no. Ndũthiĩ haha he Paulo. Nĩngũkĩmũthura. Wakinya he Paulo rĩ Cornelius ndũmũĩ. Okay, fine. Then okay, fine. Hau ndaũre. Arĩ mũtugi mũno nginya Ngai akĩmũtũmanĩra. Akĩrwo athiĩ erwo ũheani ũrĩa ũheanĩte wa indo Hey, okay. nĩ ũkinyĩte igũrũ. Nĩngũthiĩ kũmwetha ũcio. I will. Ta thiĩ ũmwethe Nĩngũmwetha. ũtanacoka. Okay. Anyway, mau nĩ maũndũ ma kĩrĩkanĩro. Ĩĩ. It's sweet, kĩrĩkanĩro Nĩ- nĩ gĩcama no, mũno. gĩcama. Those stories are very interesting. Gĩcama. No nĩ mũndũ gwĩtwo Eston nĩ gũkũ. Eston ahana three piece. It's not a joke. He's one of tall, those tall people. Tall torato. Tall, nĩ mũraya. Yes. Ona mũraya. Nĩ mũraihu. Oh, ũgũkũraiha. The same. Ah, nĩ amugaga kĩrĩa toro kĩrĩa. Not dark. Very good. Oya akĩigua rũgambi rũu akĩmenya ihinda rĩa njũkĩ mũhũngairwa nĩ ikinyu. Tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra ĩmwe kwa ĩmwe na Eston na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmũrĩka maya mathiĩte na mbere na gwĩkĩrĩrwo ũritũ thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ. Na ũguo ngwĩraga ngakũririkania atĩ kũrĩ gũtherũrũka gũtikĩrĩ ngware kĩrĩ mbico. Nĩ wega ũthiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria, no wega wĩtĩkĩre kumagara nĩgetha ũkamathe wĩna ha gũthiĩ. Na njugaga ũguo nĩ tondũ nĩ njũĩ he mũndũ ũtarĩ na ha kũroka. Na nĩ wega twĩtĩkagĩre maũndũ ũrĩa maikarĩte, no nĩ atĩ Mwathani arĩkanĩtie nawe kĩndũ kĩũru no ũgũta nĩ tondũ nĩ mũrume. Okay, Bwana Eston, karibu sana. Oya. Laikipia kuna namna gani? Pia gũtirĩ mboco nangĩ. No kuga maraugaga ũgeithie maina tũtinamuona last week. Ĩĩ. Nĩ ndathũmũra last week. Ĩĩ, wathũmũra. Ĩĩ. Endaga ũguo. Ndaugire Mũndũ njikĩrie. Akera mwĩrĩ pole. Ĩni. Na nĩgetha rĩ, githĩ nguga gũtirĩ gĩthĩnji ũtathĩnja? Ĩĩ. Nĩgetha tũkĩone Oscar nake agĩtũthĩnjĩra. Ĩni, ĩni. Oya. Ĩni, twatindĩkire wega na Kĩmani. O wega. Nĩ wega mũno. Ĩni. Ngacokia ngatho. Ah, ona nĩ ngacokia ngatho nĩ Ngai gũtũkinyanĩria mũthenya ũngĩ. Na ũmũthĩ wauga wĩkĩre ta niĩ kana? Ũmũthĩ, by the way rĩ, nĩ tuga tũgĩikarĩte itonga. Nĩ tũkiugaga tũrĩ itanga cia kũrĩa Mũrang'a. Ĩĩ, ĩĩ. No nginya tũgagĩikara na menye andũ othe ihumo ciao rĩ nĩ kũrĩa Mũrang'a. Ĩĩ, no ũmenye mũndũ akuonaga na thuti akanjia gũgũkomba ĩ. No mathĩna marĩa ũkuĩte. Tũkũhoya ta mũndũ ũrĩa waugire aheo cia kũrĩa na cia gũitanga. Etagwo atĩa? Nĩ Makibi kana ndũ? Anga ngwĩciria Makibi James. Ĩĩ, anga nĩ Makibi. Augire maheo arũme, kwaca arũme. Aheo cia kũrĩa na cia gũitanga. Aheo cia kũrĩa na cia gũitanga. Iria andũ meciragia mamũrore enacio heo icio. Aheo icio cia kũigana. Ĩĩ. Na no cicio njĩra nĩ arenda gũthondekwo gacuĩrĩ gagĩitanga. Rĩu twĩhoke rĩrĩ mĩhuko ĩkũhanana na thuti. Oya. Ĩĩ, tiguo? Kabisa. Yaramio. Ĩĩ, Asante. ĩgacirio kũgacĩra. Ĩĩ. Nĩ kwega? Nĩ kwega biũ. Aha. Ĩĩ. Geithia mũndũ ũmwe. Ah, ngũgeithia he nyarari ya Mũrang'a ĩnjĩrire ndĩmĩgeithie, ĩtagwo Linet Sonia. Linet. Augire nĩ atwĩroragĩra mũno mwena wa Mathioya. Na arutwo othe a mwena wa Naikuru mauga ndĩmageithie matongoretio nĩ chairman wao wĩtagwo Sam Professor. Rĩu acio ingĩaga kũmageithia nĩ kũngĩanyitana hanini. Nĩwe ũmageithĩtie no nĩ makena. Ĩni. Asante sana. Tũingĩre. Tũingĩre. Tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ. Tũkwambĩrĩria na ngathĩti ĩno ya People Daily na nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya nĩ marĩkũ maya makĩarĩrĩirio, nĩ marĩkũ maya mekĩrirwo ũritũ na njĩra njaya. Ũkiumagara ũkorwo ũkĩrĩ na ũmenyo wa marĩa marathiĩ na mbere. Ngũkwambĩrĩria na kiugo ndauga tũkĩinĩkĩrĩrie kĩgiĩ mawĩra, nĩ tondũ Eston nĩ kũrĩ mũndũ ũtarĩ na mawĩra, na nĩkĩo nginya mbeũ njĩthĩ marũmĩrĩte barabara nĩ tondũ wa kwaga wĩra. Nĩ athomu me mandigiri na makĩrĩ o nyũmba, rĩu matigaga nyũmba, mekĩraga nyũmba ũrugarĩ. Rĩu nĩ kũrĩ andũ mokĩte gĩkundi kĩho gĩkĩra andũ nĩ tũratwara andũ nja wa bũrũri, na nĩguo ngathĩti ĩno ĩkĩrio ritũ ĩraigua ũhoro wĩgiĩ fake jobs, na tũkerwo ũhoro wĩgiĩ the rotten agencies robbing youths, atĩ hena ikundi kana kambuni ciĩkuo ikoretwo ikiuga nĩ iratwara andũ nja wa bũrũri, na tũrerwo makoretwo magĩ take advantage of desperate Kenyans. Ĩĩ, na kũrĩa makoretwo makĩmetia nginya kĩgĩna kana kĩmanjĩka kĩa 700,000 nĩguo makorwo makĩnengerwo mawĩra nja wa bũrũri, magacoka magethara. Ĩĩ, na kwanja gĩcigo kĩrĩa kĩa Rift Valley kĩna thĩna mũno. Acio rĩu mũno marahenio nĩ cukuru maratwarwo. Ũririkana kwĩrĩga gũkorwo na cira ũrĩa arutwo aingĩ mũno maugire nĩ meretwo nĩ magũtwarwo Australia, arĩa angĩ makerwo nĩ magũtwarwo mabũrũri ta Canada. Na nĩ ũndũ wa kĩeha mũno atĩ kambuni ĩmwe ĩrĩa yakoretwo ĩkĩrũgamio nĩ ĩrageragia kũregister rĩngĩ na Google, ĩrageragia gũcenjia rĩtwa ĩĩte atĩ Royal Capital, no nĩ ĩrakĩhingĩirwo. Na kũrĩa Mombatha ngona youth makĩria ma 50 maratunyirwo mirioni 400, mahenetio nĩ magũtwarwo Qatar. Na ngwĩciria thirikari nĩ ĩrageririe ĩraingĩrĩra, maracokerio 30,000 o mũndũ. No maraugaga marenda gũcokerio gatagatĩ ka 50,000 kana 60,000 hau ũguo. Ũguo tuge maracokeirio nuthu. Maraugire rĩu ici ingĩ nĩ iria ciahũthĩrirwo na itoĩ nĩ mĩbango ĩrĩkũ, tondũ matiagĩthire kũrĩa mathiaga. Ũguo nona angĩkorwo kambuni ici cirĩtĩkĩragio, agencies ici cirĩtĩkĩragio nĩ Employers Authority, cigoka gũkũ cikahenia anake aitũ nĩ cikũmethera mawĩra, magetio tuge icio 60,000, gwathiĩ ũrĩa gwathiĩ magacokerio nuthu, they still made profit. Oya. Ĩĩ, ũguo we are encouraging them. Na niĩ ngũhoya committee ya bunge na ya senate iria cikoragwo cigĩthũrima aruti a wĩra na migrants cirore mbeũ njĩthĩ, andũ aya maroka makahenia our desperate youths, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kũhũthĩra thĩna wa mũndũ gũ take advantage ya mũndũ ũtarehota. Ona jeshi nĩ magiragio kũhũra mũndũ ethĩ, twagĩrĩirwo kũhũra mũndũ ethĩ maina. Imagine. Na rĩrĩa mũndũ oka agũthaitha, niĩ ndĩrenda o ũnjethere wĩra Qatar kana bũrũri ũrĩa ũngĩ, you're not supposed to take advantage of that. Rĩu si andũ aya ti mbia, tondũ nĩ wĩra akwagĩte, ti mbeca uma nacio. Aca. Koguo rĩ, ona ici mbaretio mambaga gũthiĩ nĩ gũkomba. Nĩ gũkomba makombaga, tondũ na kũrĩa arĩa maugaga kũrĩa Rift Valley moragia ona atongoria acio, nĩ ũrĩ wagĩa depression mũtongoria? Makauga aca. Nĩ ũrĩ wameria antidepressants? Nĩcio tũrameria thaa ici, tondũ niĩ maitũ ona ndarenda kũnyona nyũmba. Endirie mũgũnda nĩ ũndũ wakwa, akĩendia ng'ombe ciake nĩ ũndũ wakwa, nĩguo andware bũrũri wa nanja ngathome, nĩguo ngoka ndeithie gwitũ. Mbia ici nĩ ciathiĩ. Rĩu anyonaga akaririkana mbia ciake, ona ndendaga kũnyona. Rĩu angĩkorwo nĩguo tũreka ciana citũ rĩ, tũcime mawĩra gũkũ na tũcitunye mbia iria nini aciari ao mararĩ nacio, mangĩrahotire ona kũmaigĩra kawĩra kanini, nĩcio icio nĩ ciathiĩ. Na kambuni ici kaingĩ itihotagwo cira, tondũ nĩ ngwĩciria employers, ĩretwo employers union, ndiũĩ kana ĩretwo nĩ EOA in abbreviation. Ĩyo society ĩyo ĩkoragwo ĩkĩrũmbũiya andĩkani, ĩrauga atĩ nĩ ĩrageragia mũno gũkorwo ĩgĩteanĩria marũa ma kambuni ici nyingĩ, no nĩ mararemwo tondũ ene kambuni ici aingĩ mena thiriti na atongoria anene bũrũri-inĩ. Mbeca iria ciĩ kũu nĩ nyingĩ mũno. Nĩ nyingĩ makĩria. Mũno ũguo rĩ, ona onao amwe ona matirĩ amwe na ũhoti. very senior politicians mehithanĩtie thĩinĩ wa kambuni ĩro icio. Kambuni icio. No njokerie ngatho NIS, tondũ kambuni icio 20 cirakorirwo cikĩingatwo kana cikĩrwo itiagĩrĩire gũkorwo bũrũri-inĩ, NIS nĩyo ĩrakorirwo ĩkĩheana information, na hau nĩho union ĩyo kana authority, actually nĩ authority ĩyo ya andĩkani, ĩrakorirwo ĩkĩona mandate ya gũteanĩria kambuni ici, tondũ rĩrĩa rĩngĩ marageragia makerwo, we no ithuĩ twĩna anene gũkũ kambuni-inĩ ĩno itũ, magatigana na pursuit ĩyo. No thaa ici NIS rĩrĩa ĩramaheire go ahead, marathiaga kuga nĩ tũĩ ng'ania, tũkerwo ĩno information yauma kwĩ NIS, ũguo yauma nyũmba ĩrĩa nyũmba Yauma ĩrĩa igũrũ wa ũcio ũrauga. Igũrũ wa ũcio wauga. Rĩu ngwĩciria honge citũ ingĩnyitanĩra ũguo no citeithie andũ aitũ. Oh, yeah, sure. Tondũ kaingĩ cihũthĩkaga rĩrĩ, ũkona maina ũyũ nĩ atuĩrwo cira, nĩyo ng'ania. Rĩmwe tũhũthagĩra honge citũ ũru, tũgacihũthĩra gũkungia watho nĩguo citeithie arata aitũ. Arata aitũ. But rĩrĩa tũracihũthĩra gũteithia mũingĩ rĩ, ngwĩciria hau nĩ harathiĩ wega. Nĩ tũkũmũrĩka, tondũ ndona hena mũndũ ũrera atĩ nĩ abutirwo wĩra nĩ tondũ wa kwaga gũteithia arata na ciana cia mũnene. Aya, nĩ twambe tũrũge karatathi ka namba 5 ka ndeto njega. Karatathi ka namba 5 karaiga ũhoro wĩgiĩ mbeca cia capitation nĩ irarekereirio. Na tũgekĩrwo Ministry of Education finally nĩ yakorirwo ĩkĩ-release kana ĩkĩrekereria kĩgĩna gĩa free day junior secondary school gĩa third term. Na ndeto ĩno no makĩrũmĩrĩirie na ũhoro wĩgiĩ mĩtaratara mĩhiũ mũno makĩria ĩrĩa marutĩte nĩguo gũtigĩrĩra kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩahũthĩka ũrĩa kĩagĩrĩire. Niĩ ndĩ hau ha mĩtaratara mũno, tondũ rĩmwe ngwĩciria nĩ tũkoragwo twĩ unrealistic, tondũ warora JSS ciraheirwo, o mũrutwo araheirwo 2400. 2000. Na o cukuru ĩraheo 74,000. Rĩrĩa wera cukuru ta ĩyo ũmĩhe o mũrutwo 2000 rĩ, no mwĩre no wĩre headmaster wa cukuru ĩyo, ngiri ici igĩrĩ nĩ cia tamu ng'ima cia mũrutwo ũcio, na ndũkanamwĩtie ona ndururu ya irio. If you are being realistic, mbia ici itingĩhũthĩka na mahũthĩro mothe ma mũrutwo na bado cimũhe irio. Ũguo tũrakorwo tũgĩkĩra headmasters aitũ heho, tũrakorwo tũkĩmahũrithania na aciari, tondũ mũciari ũyũ mwana wake ndagĩrĩirwo gwĩtio na ndururu. Na cukuru ĩno nĩ mũrenda Kũruta mũkana ruga junior secondary school. Cukuru ĩno nĩ mũrenda hakwo rangi, nĩ mũrenda thimiti ĩcokererio kũrĩa ĩgĩkĩte atĩ nĩ ũndũ wa mbura, nĩ mbura. Aya, nginya mbeca cia ranji cio haha. Cirĩ o hau. Atĩ Marerirwo matigĩrĩirwo gũkorwo magĩtia matikagerie any other gwĩtia ona ciringi ĩmwe ya ranji. Kai. He ngiri icio marahe, 2400 o mũrutwo. Oi. Nĩ kũigana? Ĩĩ, mũmenye ũrĩa cikũhũthĩka na mbuku na kĩ na kĩ na kĩ, na mũrutwo ndagetio ranji. Ĩĩ. So it's very unrealistic. Nĩ wega nĩ mararekereirie mbia icio, no nĩ matige gũcirekereria na conditions unrealistic, tondũ tũrakorwo tũkĩhũrithania arimũ aitũ na aciari na arutwo. Oya. Tondũ mũrutwo we oĩ mbia ciake nĩ iratũma Nĩ nĩ iratũmirwo na mererwo maribote na ihenya kwĩ NEMIS, mauge nĩ maramũkĩrire kĩgĩna. Na ngwĩciria rĩrĩa ũkwĩra andũ by Monday kana by mũthenya ũna makorwo maribotete kwĩ NEMIS nĩ mamũkĩra na matiamũkĩrĩte rĩ, bado ũrakorwo ũkĩmaiga position njũru, tondũ no metĩkĩre nĩ mamũkĩrĩte nĩguo matigakĩbutwo nĩ anene ao. Matikaige arutani. Matigwo na mbara cukuru. Matikaigĩre arutani kana ma principal thĩinĩ wa heho na Aca, nĩ matige kũmaiga na heho, tondũ ngwĩciria acio nĩo ona marateithia cukuru citũ cigakorwo cigĩthiĩ na mbere, nĩ gwĩciria njĩra ingĩ iria mangĩkorwo makĩhũthĩra gũteithĩrĩria cukuru ici ithiĩ na mbere, tondũ thirikari yaga kũrekereria kĩgĩna, nĩo maikaraga thĩ mageciria, mageta aciari, makamera atĩrĩrĩ, kũhana ũũ na ũũ na ũũ, ithuĩ tũrenda mũtũteithĩrĩrie tuge na 100 kana 2 nĩguo na tũkorwo tũgĩaka kĩoro gĩa cukuru nĩ kĩramomokire na kadhalika. Ĩ, rĩu nĩ matige kũheo conditions icio nyingĩ. Sure. Aya, senate rĩ, matirakĩrĩ na gathũngũ. Kaunti imurĩte. Ĩ, imurĩte kũmura. Karatathi ka namba 3, kaunti irĩte Eston na tondũ tũrauga na kũratuĩka nginya ikundi kana andũ, kũrĩ andũ monganagĩria kaunti mbeca. Mbeca icio gathũngũ anga ndarĩ na hinya wa gũciaudit. Ĩ, ndarĩ na hinya wa gũcithũrima, na tondũ mbia ici cirogotagwo nĩ kambuni ici cigathiĩ he county, county ĩgacitwara he county revenue fund. Na we gathũngũ arehoyaga aheo powers cia gũkorwo agĩthũrima nginya kambuni ici rĩrĩ cikoragwo cikĩrogotera kaunti citũ magoti, tondũ ũkoraga watho ndwĩtĩkĩrĩtie kambuni icio ciĩrĩhe, no kũringana na kandarathi kana ngirimiti ĩrĩa mandĩkanĩire na kaunti ici, mandĩkanĩire atĩrĩrĩ, mwĩrĩhe commission yanyu, inyuĩ mũtũnengere icio ciatigara. Ũguo mũndũ ũyũ ndũkũmenya arogota cigana, we ũkwamũkĩra o kĩrĩa akũne. Na nĩkĩo ũrona hena counties ciĩna account ta 300. Now we have the same Rĩu rĩu we have the mamenyaga- same functions in other counties, na county icio cina accounts ta 10. No, what are they for? Akaunti icio nĩ nyingĩ mũno. Nĩ cia confusion. Angĩkorwo na Nĩguo ndũkahote gũbuata rĩrĩ, ndũkahote gũbuata mbia ici, tondũ kaunti akaunti cirĩ 15 maina nĩ ũkũhota gũbuata, ũrie atĩrĩrĩ, mbia ici irathire kwĩ ng'ania ng'ania, no akaunti 300 rĩ, Imagine. onawe nĩ ũgũkorwo ũkĩremwo gũcibuata, tondũ ngwĩciria ona gavana amwe rĩ, matiũĩ ciĩho. Arĩa marĩ hau kabere Ĩĩ, rĩ. ĩĩ, Na matigire nĩkĩo ũigua bũrũri ũyũ ũranagwo nĩ cartels, tondũ wathondeka system ĩrĩa ĩrĩmĩkaga sure we ona wauma nĩ ũrĩonaga kĩndũ rĩ, nginya gavana ũrĩa ũngĩ ndaramenya akaunti ĩyo nĩ ya kaunti. Ngwĩciria nĩ twĩrwo mũndũ gwĩtwo Heston rĩ, nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩiga mĩtaratara mĩhiũ, ona twagĩrĩirwo kũlimit nginya bank account ici. What are they for? 300 ciake? 1 2 3 Ona gakinya 10, magana ona matatũ. 10 icio ndĩrakĩona ciĩ nyingĩ. Ona korwo nĩ niĩ personally no ngĩririkane ona 10 ciothe, nginya to ngĩandĩkagire handũ na ngandĩka nginya password. Ona bũrũri na nĩ ũmwe kaĩ twĩna CBK cigana? Imagine. Na nĩ bũrũri. Na nĩ bũrũri mũgima Bũrũri wa andũ mũgima. mirioni anga We 50 wathiĩ kĩ. kaunti wauga atĩ we no ũhotire kũruta wĩra na akaunti 300? Kũngĩ nĩ ithuĩ tũra encourage ũici ũthiĩ na Ĩĩ, nĩ ithuĩ tũra encourage ũici ũthiĩ na mbere biũ, tondũ rĩrĩa tũ kwanza ũmenye akaunti ici rĩ, ũmenye no nginya gũkorwo na revenue ĩrĩa ĩrĩhagwo, kana ngũmeta atĩ he gĩcunjĩ bengi iheagwo wĩna akaunti. Ũguo the more the accounts, the more the taxes. Oya, mbeca cia Ũguo mũingĩ ici. Ĩĩ, mbeca cia mũingĩ nĩ kwananga marananga. Ũguo kaba makorwo na accounts kunderu, makorwo na nini na nini, nĩguo na maruta maya rĩ ma mũingĩ rĩ magĩtige kũingĩha. Oya. Ĩĩ. Nĩ karatathi ka namba 3, ndeto ĩno nĩ tambũrũkĩtio makĩria ciĩgiĩ ngũkũmi ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa counties, na mũthũrimi kana mũthuthuria kana Auditor General Nancy Gathũngũ nĩwe ũrakorirwo agĩkĩhithũria ndeto ĩno. Reke tũthiĩ na mbere, na no wega ngũririkanie tũgĩthiĩ na mbere tũkĩmũrĩka icio cia mũndũ ũyũ wa kũrĩa gwa KRA, nĩ wega ngũririkanie atĩ ndĩna mbeca ciringi 500,500. Ũrabatara gwĩka atĩa? Nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria, hinya *317#, *317#, ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000, cagũra box ĩmwe harĩ ithano nĩgetha wĩhotanĩre nginya kĩmatĩka kĩa 500,000. Nĩ *317#, ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000, cagũra box ĩmwe harĩ icio ithano na no wĩhotanĩre nginya kĩmatĩka kĩa 500,000. Ũtamenyithĩtie ngwĩraga ndarĩ atiga kũhanda. Noni ndagĩka cigana cigana, ndagĩka ta 20 ciũkĩte, egũkorwo agĩcokereria haha na mbia icio. Hena wa official, tondũ tũnyithanie ici cia icio wa gũkũ county. Na tũrerwo atĩ ambunge, members of parliament, nĩ macamonete mũndũ ũretwo Humphrey nĩ Watanga, KRA Commissioner General Humphrey Watanga nĩ erĩtwo athiĩ kũrĩa mbere ya kamĩtĩ-inĩ ĩyo nĩgetha akorwo akĩdefend mateta ma atĩ although kana kũrĩa KRA nĩ makorirwo magĩte over 62 billion iria ciabatiĩ gũkorwo ikĩrĩhwo ta igoti thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ wa ũgũri wa maguta. Watanga nĩ araitanga mbia cia mũingĩ, na rĩrĩa twahũthĩra kĩndũ gĩtagwo tax evasion, kambuni ici nene iria cikoragwo bũrũri-inĩ cikaga kũrĩha magoti, no mũrĩmi mũnini wa harĩa thĩ gaciringi gake karĩa arona nĩ mũrenda gũkarenga rĩ, ũcio nĩ ũndũ wa kĩeha mũno, tondũ hakinyĩte handũ bũrũri ũrate birioni 30 na 62 nĩ ũndũ wa kambuni igĩrĩ iria citarenda kũruta magoti, no nĩ cirenda gũtwenderia olive oil, tondũ cirathire cirandĩkithia cirauga nĩ crude oil, oil ĩtarĩ refined, nĩguo mage kũrĩha magoti marĩa marĩhagwo rĩrĩa warehe refined products bũrũri-inĩ. Na kũu nĩ kũhenania, tondũ harĩa ũkĩ declare indo iria warehe rĩ, hau nĩho maheni mokagĩra, ũkahenania atĩ niĩ ndarehe raw products, ndinarehe refined products, na ũrakorwo ũgĩcindana na mũrĩmi witũ ũrĩa ũra produce raw products ici gũkũ bũrũri-inĩ, tondũ we ciaku ndũnarĩhĩra igoti. Ona ũgakorwo ciakuo no endie raithi. Ĩĩ, no wendie raithi. Tũkiuga nĩ tũrateithia kambuni citũ gũkũra rĩ, niĩ ndĩrona tarĩ gũcihũra tũracihũra. Gũcinina. Nĩ gũcinina. Tondũ ĩno nĩ tũracinina. ndeto ya gũcihotomia completely. Na ũmenye andũ aya rĩ, kambuni ici itingĩhota kwĩrehera na ciĩke ũguo, he andũ maramateithia o obici icio cia KRA. Andũ acio mena hinya mũno na nginya politicians, reke na tũti, tondũ na nĩ njũĩ nĩ ũkĩrĩ o Ũngĩkona mũteti. Mũndũ wĩna ũrũme wa gwĩka ũguo rĩ, nĩ aramenya he handũ arokaga agacukana na nĩ arekire He na nĩ gathimũ arekire. angĩhũra. Ĩĩ, he gathimũ, he button gathimũ angĩhihinya. angĩhũra. Ĩĩ. Na ũrĩa ũiguaga, "Do you know me? Do you know who I am? Nĩ ũĩ ndĩ ũ?" Ah, nyonete Na tũcokerie KEBS ngatho, tondũ Kenya Bureau of Standards nĩyo ĩrakorirwo ĩkĩoya gabendera kau gatune, ĩrauga haha hena offside. Na nĩ wega. Haha he mũthako ũtarathakwo mwega, he birioni 62. Mbeca icio nĩ nyingĩ mũno. Icio nĩ mbia nyingĩ mũno, cingĩaka thibitarĩ nyingĩ nene. Nĩ sure. Ĩĩ. Nĩ tuone tũkaiguĩrwo macamoni, nĩ tũigue, nĩ tuone gĩko actions. Ĩĩ. Nĩgetha- Handũ ha kuongererwo actually magoti rĩ, ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ kũhakikisha mũndũ wothe wagĩrĩirwo kũrĩha igoti Nĩ arĩha. maitha nĩ arĩha. Oh, yeah. Tondũ niĩ ona njugaga atĩrĩrĩ, ũngĩrora voters register no wone andũ arĩa mandĩkithĩtio meta aikia kura rĩ, nĩ mirioni 22 kana mirioni 22, no andũ arĩa marĩhaga magoti bũrũri ũyũ rĩ, nĩ andũ mirioni 5.7. Andũ aya tũngĩmongerera mũrigo rĩ, nĩ marĩhota kũrĩhĩra andũ aya mirioni 20 magoti? Hawawezi. Matiĩhota. Ũguo mũndũ wothe wagĩrĩirwo kũruta igoti nĩ arute. Nĩ tũtige kuongerera arĩa mararuta igoti, tũmaigĩrĩre igoti rĩngĩ. Oh, yeah. Ah. Nĩ to make sure andũ othe magĩrĩirwo kũruta igoti nĩ maruta rĩao, tũgayane hathara ĩno maina, Nĩma. tondũ ithuothe bũrũri nĩ witũ, bara ici cirakwo nĩ tũhũthagĩra Gũtirĩ ithuothe. wa nda na wa mũgongo. Gũtirĩ wa nda na wa mũgongo. Oh, yeah. Ĩĩ. Rĩu rĩ, tũthiĩ kwĩ mũthee. Tũthiĩ kwĩ mũthee. Ngathĩti ya Mwena wa Daily Beijing. Nation. Ngathĩti ya Daily Nation ĩna maũndũ maingĩ, tondũ ĩraria ũhoro wĩgiĩ Raila na kũkĩritaya, na tũgakĩrwo atĩ Orange Party nĩ ODM ĩyo nĩ ĩragĩbanga exit ya mũthee early as next month, nĩgetha akĩhote gũthiĩ kũrĩa gũgĩetha ndakiugire nĩ egũtigana na ciaca cia gũkũ bũrũri-inĩ. Na tũgakĩrwo agĩkoretwo akĩrĩ mũtongoria wa kĩama kĩu na mũritũ mũno makĩria, no thaa ici rĩu nĩ egũkiuga cigana nĩ cigana, na nĩgetha akorwo agĩthiĩ egũkĩerekeria maitho make kũrĩa kwa AU. Na ndeto ĩyo tũmĩnyitanie na wĩra ũrĩa Ruto araruta, nĩ tondũ arahũthĩra kanya kũrĩa China ga gũkorwo akĩgeria kuha atongoria a gĩtarũ kĩa Afrika arĩa mekinyĩtie kũrĩa makorwo makĩnyita mũthee mbaru. Ngwĩciria okorwo he for the first time ndĩrona confusion nene mũno ODM, tondũ wa rĩrĩ, chairperson wa ODM Gladys Wanga arakorirwo akiuga Baba nĩwe official opposition leader wa Azimio, na ndakaigue gũkĩrwo atĩ ng'ania nĩ atuĩka official opposition leader, Baba wao arĩ oho na ODM ĩ ngangari. At the same time rĩ, magĩteng'eria AU rĩ, marauga Baba nĩ agũtigana na gĩtĩ kĩa ODM tondũ no nginya atigane na active politics cia bũrũri wake tondũ nĩ atuĩke mũtongoria wa Africa nĩguo gũtigakorwo na conflict of interest. Andũ aya rĩ, marenda kũhĩmbĩria cierĩ, marenda kũhĩmbĩria Baba atigwo arĩo Mtaka yote. Arĩo mũtongoria wa Azimio na bado athiĩ AU na maikare thĩ macire mauge nĩkĩ marenda. Oh, yeah. Morie Baba, Baba, ũrenda gũtuĩka chair wa AU ĩ, kana ũrenda gũtuĩka Ũrenda mũtongoria wa gũikara Azimio? Ĩĩ. Mwena ũyũ ũngĩ rĩ, ngwĩciria President Ruto nĩ mũndũ mũcanũku mũno tondũ aronire atĩrĩrĩ, kanda ĩno ndĩrekĩra campaign rĩ, handũ ha ngũthenjetie ĩrĩa itũ ya mirioni 200 maguta thiĩ o bũrũri o bũrũri rĩ, ai akĩrĩ handũ me hothe. Nĩ macokanĩrĩrie. Ndioye njamba ĩno itũ ĩno tũrekĩra campaign. Nĩyo hũthũ. Nĩyo hũthũ. If Muhammad can't go to the mountain, the mountain must go to Muhammad. Rĩu arakĩmenya ngũmatwara harĩa, ngũgũtwara harĩa marĩ wĩyarĩrĩrie. No kĩndũ kĩramakia nĩ atĩ warora haha People Daily, mbica ya Baba onetwo nĩ campaign areke. Baba nĩ mũnogu, ngwĩhoka athiĩ kũrĩ nĩ agũtũrũĩra, ndagũthiĩ gũcũnga tondũ aroneka e mũnogu mũno. Na no uge Ruto nĩwe ũrarũgama gĩtĩ kĩu kĩa AU actually. Ona ũngĩrora hau makĩarĩria president wa Chad rĩ, na ũmenye acio nĩo makoragwo na the current chairperson wa Musa Faki nĩ wa kũu, makĩarĩria mũtongoria wa bũrũri ũcio wa Chad rĩ, no Baba ahana ta atarĩ ho. Ũguo Eho tu we njarĩrĩria. Ũguo Ruto arauga nĩguo. Ũguo arauga nĩguo. Na ũmenye tũrabatara kura cia mabũrũri 34. Ĩno ĩno tiga thabarĩ kahũthũ, reke tuone ũrĩa Tiga thabarĩ kahũthũ. magũtwarithia. Tiga thabarĩ kahũthũ, no ũmenye mũndũ ndangĩgũtanukĩra na akũmererie. Oh yes. Ĩ, ũguo nĩ matige kũhũthĩrĩria onake. Angĩkorwo ndekũhota nĩagucie mwena wake. Angĩkorwo ndekũhota kũgucia mwena wake onake. Mũndũ wothe, andũ arĩa maramba ndarama, o mũndũ agucagia mwena wake. Ĩ, mũndũ Ndũngĩetera agucagia- ĩ. Ah. Rĩu rĩ, mũthee rĩ, nĩ akĩrutĩte wĩra tondũ nĩ kũ exit yake exit rĩu rĩ, kuona kana kwaga we no akĩrutĩte wĩra, no tũkũmũhoera akĩone nĩ okire. Nĩ tũkũmũhoera ta Kenya tondũ Nĩokire. Onete nĩ tuonete twĩ ta Kenya tondũ gũtigakoragwo gũkĩrwo atĩ mũtongoria wa ODM nĩ atuĩka chairman, gũrĩtuĩkaga Mũkenya Mũkenya. nĩ atuĩka chairman Raila. wa AU, Raila Odinga. Odinga. Ĩ. Kana ũthiĩ na rĩtwa Nĩokire, nĩ atige gũcũnga. Nĩokire. Nĩokire. Itionagwo nĩ ithayo. Ĩ. Hau mariganĩtie na rĩrĩ, na mũndũ ũrakiuga atĩ nĩ akĩbutirwo wĩra thutha wa gũkorwo akĩrega gũgĩtiriti ciana cia mũnene wa kũrĩa gwa KRA Anthony Mwaura. Kwarĩ nake at the Port of Mombasa kwarĩ na auction yathiaga na mbere kũrĩa Mombatha. Nĩ ngari. Reke bũrũri ũyũ, ngwĩciria nĩ twagĩrĩirwo kwĩyũria rĩrĩ, gwakinyire ha tũkĩhe public servants audacity ĩyo makoragwo nayo atĩ nginya kwĩ hĩndĩ kwarĩ na Garissa attack, ndiũĩ kana nĩ ũririkanaga, na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ona jeshi yage gũkinya kũu on time nĩ atĩ ndege ĩyo ya jeshi yathiĩte na mũnene wa jeshi gũtwara family yake vacation Mombatha. Ndiũĩ kana nĩ ũrona audacity ĩyo. Matamaka nĩ gũtũma. Haha nĩ ũrona mũndũ agĩbutwo Ye aratwara Cimĩrĩ mũrĩi Njeri mũrĩithi. Tondũ nĩ arega kũhe mũndũ ona to nginya akorwo e wao, mũndũ wĩna thiriti na mũnene wake wĩra. Rĩu haha kũratuĩka gwaca Ũguo ciana tũkinyĩte handũ. Cia Mwaũra rĩ, ciendaga kũgũra ngari na magũrũ macio, kũhĩthũra a private treaty, na nĩ ciarĩ nginya njĩkĩre gathiti ya thirikari no yakĩre. Rĩu ngwĩciria atĩrĩrĩ, tondũ watho ũrengaga mĩena yothe rĩ, watho ũrĩa ũrarengire former governor wa Thamburu rĩ, nĩ ũndũ wa kwĩhe tenda ya maguta rĩ, nĩ werekerio kũrĩa KRA. Ngwĩciria KRA hakinyĩte handũ nĩ kwenda kũrorwo wega tondũ hau twauma he bilioni 62 rĩ, Imagine. Rĩu nĩ twaingĩra he kĩndũ gĩtagwo nepotism rĩ, andũ arĩa marandĩkwo, na nĩkĩo ũiguaga Kenya thĩna ũrĩa mũnene wĩho, ũkoraga andũ arĩa mena qualifications kana merit matirona mawĩra maya. Ũrakora andũ a first class me harĩa Jivanji makomete, na nĩkĩo wonaga bunge la mwananchi rĩ active ũguo tondũ nĩ andũ athomu, Nĩ andũ nĩ athomu, mawakiri, nĩ andũ macambuaga nĩ maũndũ ĩ. Mandagĩtarĩ me hau makomete nĩ magire wĩra, no andũ arĩa maraheo wĩra nĩ a Nĩ ciana cia nene ũguo we ona wa ũguo ũgũkinya o form 4 rĩ, ai thoguo akĩrĩ mũnene, ũragĩthoma nĩkĩ? Imagine. Ĩyo akĩrĩ certificate enough. Tũkinyĩte hau twĩ ta bũrũri nĩ twagĩrĩirwo kwĩyũria nĩ ha twatereire ikinya. Oya, nĩ ha nĩ hatũ nĩ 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 twethe gacĩra. Ĩĩ, tũcokie rũĩ rũu mũkaro tondũ nĩ tũrora. Aya, reke ndĩmaririkanie ũhoro wĩgiĩ thahabu tondũ kwĩna mwago ũkĩte kũrĩa gwa thahabu ĩ. Kwĩna mwago ũkĩte. Ĩĩ, reke ndĩmaririkanie nĩgetha mũndũ akĩaga ngari ndakauge ndiamwĩrire. Ĩĩ, mene nĩguo matige gũtwarwo Qatar. Ĩĩ, ngetha ĩĩ, by the way, no ũĩ ngari ĩyo na ũrute kabiacara kũrĩa gwa Dhahabu Land Limited. Ndĩrenda gũkũririkania kwĩna mwago mama, nĩ tondũ marĩ na mũtaratara mwerũ makũreheire magĩkũngũĩra mĩaka 7 ĩrĩa makoretwo magĩ kana mũkoretwo mũgĩtirithania hamwe. Kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kũrĩa gwa Dhahabu Land Limited nĩ atĩ mena kĩhĩtahĩtano kĩretwo Sherehekea na Dhahabu, na thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ no wĩhotanĩre ngari mũthemba wa Probox, Toyota Fielder na Mazda Demio. Ũraingĩra atĩa thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ? Njĩra nĩ hũthũ mũno makĩria, atĩ warĩha mburoti yaku harĩ o ciringi 10,000, nĩ ũraheo tigiti ĩmwe ũkaingĩrio thĩinĩ wa draw. Ũguo nĩ kuga atĩ we ũrathiĩ na mbere na kũrĩha mburoti kana we waremereirwo nĩ kũrĩha mburoti yaku, no ũkorwo ũkĩona kanya ga kũingĩra thĩinĩ wa draw-inĩ ĩno, nĩ tondũ no kwambĩrĩrio rĩu kũrĩha. Sherehekea na Dhahabu ĩrathiĩ na mbere nginyagia tarĩki 30 mweri wa 11 mwaka ũyũ tũkĩrĩ. Mwago makĩria nĩ atĩ no ũkorwo ũgĩtwarwo nginya holiday kũrĩa mwena wa Mambatha, ĩ kũrĩa Diani, we na mwendwa waku. Nĩ ndakwĩire mũkũmbũrwo na karwĩgĩ, ti gũtũra na ngari bara, kana mũgĩthiĩ kũrĩa Masai Mara na nĩgetha ũgakĩonere magegania ma ũmbi wa mwathani, ĩ nyamũ citũ iria twĩtĩagĩra nacio. Andũ marĩhaga mabeca maingĩ kuma nja wa bũrũri moke macione. Kũrĩ ona voucher no ũnengerwo nĩgetha ũkagũra indo iria ũkwenda kana credit, airtime. Kwa ũhoro makĩria marĩrie kũhĩtũkĩra 0707 177 177, 0707 177 177, na wĩke mĩtũkĩ, riũa rĩtietagĩra mũthamaki. No ũmakore kũrĩa mwena no ũgũre broti icio kũrĩa mwena wa Malindi cia 50 by 100, marakwenderia na thogora wa ngiri 70. Ambĩrĩria hau na ngiri ici 70 hena nginya title deed na gatĩri noko gatarĩ gate. Aranĩria na Dhahabu Land Limited na nĩgetha makorwo magĩkũingĩria thĩinĩ wa mwago-inĩ ũyũ. Na tũgĩthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard ũmũthĩ, CEO wa kũrĩa gwa Dhahabu Land Limited arakũngũĩra birthday yake ũmũthĩ. Tũmwendithĩrie mũthenya mwega wa gũciarwo. Oya. Ĩni na atwĩtĩre thahabu. Atwĩtire thahabu. Tũke tũrenge keki ya thahabu. Ĩĩ, by the way, Kamau wa thahabu. We have dressed the part. Ĩĩ, actually tũtirabatara gwĩka ũndũ ũngĩ we Kamau. Ũngĩtũrora ũguo rĩ, nĩkĩ kĩngĩ tũkĩbatarĩte? Tũrĩ andũ atheru, nĩ tũnyuire maĩ, na mũndũ rũme kwĩnyua maĩ Oya. Nĩ kaũndũ ga bata. It is not a small thing. Ti kaũndũ kahũthũ. Aca, ti kahũthũ Hapana. ona rĩera ũrĩa rĩhana. Yeah, why? Oya, nambia nĩwe thiaga andũ mathiaga nginya ndukũ 4. Ũkauga, "Ĩ, nĩ ngũthambio nĩ ime." Rĩu ona korwo nowe no ũnunge thithino na rĩera rĩrĩ. Aca, ndũngĩtĩkĩra kũrwara homa. Oya. Aya, thank you mũno makĩria Kamau Thahabu, tũgagĩkwendithĩria mũthenya mwega wa gũgĩciarwo, happy birthday. Nĩ tũgũgĩeterera thutha ũyũ tũmenye mũbango ũrĩa ũkĩrĩ naguo witũ. Okay, tũthiĩ no ngathĩti ya The Standard nĩgetha tũinĩkĩrĩrie nayo, na tũraria ũhoro wĩgiĩ magavana nga no mathiĩte na mbere na kũgucania kidogo. Nĩ tondũ tũrerwo ũhoro wĩgiĩ kanjũ ya mangavana gũthiĩ na mbere na kũregana objections, proposal ĩrĩa ĩkĩnengeranĩtwo nĩ Commission for Revenue Allocation and to reduce the weight of population or increasing that of land in its revenue. Ngwĩciria guo tiguo ndĩre ngwĩciria ũguo ũguo ngwĩciria ngathĩti ĩno ndĩciria ũguo ũguo ndĩreciria tiguo nĩguo. Nĩguo kũrathiĩ. Aca, tiguo. Ĩĩ, nĩguo kũrathiĩ handũ ha one man one Amana one one gũtingĩthiĩ one ũguo we. Ĩyo Ta tiga ĩhĩ, tiga we, ũguo tiguo kũrathiĩ. Kũngĩthiĩ ũguo atĩa? Ĩĩ, ũguo ũrathoma hau nĩguo Atĩ kũhana. Twambĩrĩrie rĩu Tũgayane kĩ mũgũnda. Tũtige kũgayana na population Aca. kana na ũingĩ wa andũ. Tũkoiga andũ aya mena kĩmũgũnda Gĩthaka, kĩnene mena gĩthaka gĩthaka. kĩnene atĩrĩ kaĩ Hau nĩho kũrathiĩ. Tũkinyĩte na nĩho rĩu twagĩrĩirwo twĩyũrie twĩ ta bũrũri atĩrĩrĩ, andũ aya tũtũmaga mbunge matũrũĩrĩre na nyũmba ici ciothe cia icirĩro, nĩ wĩra ũrĩkũ marutaga? Tondũ hakinyĩte handũ nginya ũrona kaunti citũ, hena kaunti 24 cigũkorwo cigĩte billions, billions of shillings. Oh, yeah. Tondũ maraugire ngayano rĩu ĩrĩkoragwo andũ arĩa mena ithaka nene nĩo marĩoyaga mũnyũ. Ĩĩ, nĩ ta kũrĩa Marsabit na kũrĩa Turukana na kũrĩa mwena wa Garissa. Wa imagine atĩ No ũkore kaunti ta Kiambu. Ta imagine Kiambu. Kaunti ta Kiambu ĩkĩheo mbia ciganaine na kaunti ta Kilifi, kana Kilifi ĩgakĩrĩrio hanini rĩmwe. Gũkĩra Kiambu. Ndikuona ũndũ ũcio wĩ logical, tondũ angĩkorwo kaunti ĩna andũ, for example, ona Nairobi ĩkoragwo ĩ kaunti nini tũngĩrora gĩthaka, no andũ arĩa me Nairobi nĩ kaunti icio nene icio tũrauga ciĩna nene, ciĩna gĩthaka kĩnene, cinyitithanĩtio ciothe na bado ciage gũkinyĩra Nairobi. Na services ici ciheagwo ithaka ĩ kana ciheagwo andũ? Rĩrĩa twaka thibitarĩ Maina rĩ, tũrakĩra gĩthaka ĩ kana tũrakĩra andũ? Nĩ twagĩrĩirwo kwĩyũria atĩrĩrĩ, amenities icio tũraka kaunti citũ rĩ, cigũkorwo cikĩhũthĩrwo nĩa? Tondũ ona tũngĩkiuga okay, o kaunti icio, okorwo kaunti ĩna andũ 10, o mũndũ agĩakĩrwo Imagine. thibitarĩ yake rĩ, what benefit does it have to the county? Ngwĩciria nĩ hagĩrĩirwo gũkinya handũ ateti aitũ matige gũtongorio nĩ nda. Mathiĩ merwo atĩ kũrathiĩ ũũ rĩ, makauga nĩguo ũguo mũnene witũ auga nĩguo. Nĩguo. Na matirora, matirarora nĩ kũiywo tũraiywo harĩa. Ah, nĩ kĩiyũ, ah, hena kĩiyũ kiumbĩke. No mwena witũ kanda itũ yauga one man one vote one shilling ĩkarokerwo kĩroko. Karumio. Kũrumio. Karumio. Ĩkerwo atĩ you are being discriminative. Rĩrĩa twauga arĩa mena ithaka nene magaĩrwo Gũtirĩ rĩ, mũndũ is that ũragia. not being discriminative? Makĩria. Makĩria. Mĩtĩ nĩyo ĩrĩtuĩka, mĩtĩ nĩyo ĩkagia kura. Gĩthaka, gĩthaka. Ũgathiĩ ũgakora werũ, werũ nĩguo ũragaĩrwo ũtonga. Kai, ta tiga tũtuĩre tũcio twa mathaa nĩ maingĩ. Population ĩrakorwo ĩkĩhũthio rĩu, population ĩrĩ mataga 33%, ithaka nĩ rĩu cirambatĩrio to 23%. Mumenye mũtikanaugage atĩ anga matuonete ũtukũ. Haha nĩ tũkĩre rĩu. Ĩĩ, mugage atĩ anga ciana cia kuma kaunti ng'ania maraheo basarĩ ya 100,000, no kuongerera rĩu marĩheagwo 200. Wa, teke tũkĩtĩrĩra story tondũ wa mahinda, tondũ Chamu nĩ ahuhire mĩrũri mũno. Niĩ ngwĩre karatathi ka namba igĩrĩ ma hena ndeto ngwendaga kũhutia Chamu na ndikũhutia, no hena mũndũ ũrĩ haha Wa fiti 8. Ii, ndagwĩra, arathiĩte igoti-inĩ atĩ mũtumia wake rĩ, atĩ akĩenda kũgĩa na divorce. O ngũgari ũcio ũragĩte ũrĩ referee. Nĩ ũyũ rĩu wendaga gũthiĩ, arathiĩte high court, na araringirwo nĩ igũtha tondũ mũcirithania araugire atĩrĩrĩ, ũyũ no rauga ararĩ mwendwa waku, ndarĩ mũtumia Ndarĩ waku. mũtumia waku, arathiĩte gwĩtia divorce, arĩa Arathiĩte gwĩtia ũrakĩ divorce. divorce ũyũ. Ũra divorce ũyũ Ũtakĩrĩ nĩ mũtumia we. Ũyũ mũikaraga nake mĩaka 22 rĩ, that is just your roommate. Ti mũkago. Ithuĩ tũtiũĩ legal customary law irĩkũ. Watho witũ. Rehe aira nĩgetha mauge ũrĩa Mauge ũyũ nĩ mũtumia waku. Wagũranire atĩa? Wagũranire atĩa? Why? Ithuĩ tũtarĩ na karatathi, ithuĩ tũĩ wĩ single boy. Kai, gwathuka. Ĩĩ, nĩguo. Kairĩtu gathire Amerika rĩu mũndũrũme arakĩrakara atĩ nĩarega gũcoka Kenya. Ĩĩ, atĩ nĩ karega gũgĩka ũrĩa kerwo ĩ. Aratigirwo Auga atĩ athiĩ aka divorce. Nĩ tũinũke. Oya, tiga Nĩ tũinũke gũte mbia. tũtana divorce Ĩĩ. Mbere matigwo na wega. Ĩĩ, njĩre mwĩroreri witũ atigwo na wega o harĩa hothe arĩ, na ndĩmwĩtĩre Mkusa Men's Conference. Ĩgakorwo ĩ mweri 14 Kasarani Sports View Hotel. Tũgakorwo tũkĩaria ũhoro wa ũtongoria wa mwana wa kahĩĩ, ũrĩa tũngĩrũmbũiya mwana wa kahĩĩ, tondũ nĩ twagĩte kũmwarĩrĩria for a while, na mũgeni witũ wa gĩtĩo agakorwo wĩ Kalonzo Musyoka. Nice one. Ĩĩ. Thank you. Nĩ wega Karibu sana. twacokia ngatho. Ona nĩ No tũgũthiĩ wanyitwo na mbere. ũgeni. Sawa, Nĩ sawa. ngoka. Ĩĩ. Thank you. Tũ Aston Mine. Hau niho tũgũkorwo tũgĩkinyia mũthia ciĩgiĩ Njũkĩ Mũhũngairwo nĩgetha tũikĩrie tũke na kayũ ka rũrĩrĩ no nĩambĩrĩria oe mwarũ na nĩegũkũhe mbeca, koguo kahinda gatarĩ coho nĩ tũroka, ndũgathiĩ kũraihu. Ũrerorera Kameme TV. Usitumie muda wako kuupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama skiza tune yako, dial star 811 star 630 hash. Harĩ marĩtwa nĩ Eunice Wangui, na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna gĩkeno kĩnene nĩ ũndũ nĩ ndarĩkia kwĩnyitĩra title ciakwa igĩrĩ, na Ngai nĩ mwega tondũ tiga nĩ Ngai ndigwĩciria nĩ ingĩhotete kũgũra ploti icio. Ũrĩa ndingĩra wa mama wenzangu nĩ mathiĩ na mbere na kũgeria kũgũra ploti kũringana na uwezo wao, nĩ tondũ niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndambagĩrĩria kũgũra ploti icio nilikuwa ninalipa 10, nalipa 5, nalipa nini. Mpaka ninafikisha hiyo 70. Nataka kushukuru dhahabu dhahabu kwa sababu mimi nimekuwa investor na nimefurahia uaminifu.